President Uhuru Kenyatta ni gatagati ka atongoria mahubete mahoya mao mwaka kũrino riri. Ujue ya kwamba ni jukumu letu kama serikali tuweze tukusaidie wewe biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Na munini wa President gutongoria Kenya Kwanza kumatha kura maturani ma Embakasi County ya Nairobi. Ndakugeithia muno na ndakunyita ugeni thini wa mohoro maitu ma Inooro Hwaini. Ritwa riakwa ni Windrose Wangui, mmemerekia witu no rũthiomi rwa ciĩko ni wa Ngari wa Macharia. Tukiambĩrĩria, mĩĩrĩ ya arume ana nĩyonekete ĩtetwo mũtũ-inĩ wa Kĩjabi barabara-inĩ ĩrĩa ĩhakanĩtie kaunti cia Kiambu na Naikuru. Ahũthĩri a barabara ĩrĩa yumĩte thibitarĩ-inĩ wa Kĩjabi kũnyitana na maĩ mahiũ nĩo monire mĩĩrĩ ĩno na kũmenyithia maabitha borithi a ceceni ya Rari Kiambu. Charles Gikunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Ahũthĩri a barabara ya kuma Rari gũthiĩ Kĩjabi nĩo monire mĩĩrĩ ĩno na kũmenyithia borithi arĩa macokire gwĩkinyia na kwanjĩrĩria ũthuthuria. Komanda wa borithi Rari Adamson Furaha akiuga atĩ mwĩrĩ ũmwe nĩguo ũronekanĩte hwaĩ wa ira na ĩngĩ ĩtatũ ĩgĩcoka kuonekana makinya o manini tu kuma harĩa mwĩrĩ wa mbere ũronekanĩte. Nyaroka mĩĩrĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ na nguraro njũru ngingo na ciĩga-inĩ cia thiri ĩgũtiganĩirio mũtitũ-inĩ wa Kĩjabi hakuhĩ na barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kaunti ya Kiambu na kaunti ya Naikuru hakuhĩ na taũni ya Maĩ Mahiũ. Gũkinyĩria rĩu mĩĩrĩ ĩno ndĩmenyekete ene kuona gũtirĩ mũikari wa gũkũ ũtambũrĩte ũmwe wao. Rĩu aikari makĩenda ũgitĩri kũgacĩrithio na borithi kũhũraga mĩũngũrũrio mũtitũ-inĩ ũyũ nĩguo kũgitĩra ciĩko ta ici. Kuna maiti kama ine hapo iko hapa kwa msitu ya wanaume, hata unashindwa. Hata ukiangalia hiyo maiti sio ya leo ama ya kesho ama ya jana, unashindwa imekuja kutoka wapi. Sasa hata tunakuwa na uoga hata tukipitia barabara na pikipiki. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya City Nairobi thutha wa obithaa a ũthuthuria kwambĩrĩria ũthuthuria wa kũrĩa ngero ĩno ĩngĩkorirwo ĩratabanĩirio mbere ya mĩĩrĩ ĩno gũteo mũtitũ-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩjabi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtigarĩtie thikũ 50 tu, President Uhuru Kenyatta nĩahinyĩrĩirie kanitha na bũrũri ũgathura atongoria megũtĩa ihoto cia mũingĩ na mekũnyitithania bũrũri na maige thayũ. President akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa mwaka kĩa kũrino magĩkũngũĩra mĩaka 100 rĩa kanitha ũcio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa auma hamwe na atongoria a Azimio Raila Odinga na Martha Karua arĩa nao meranĩire gũtigĩrĩra atĩ kanitha nĩ wathiĩ na mbere. Augĩte atĩ atongoria arĩa bũrũri ũrenda na arĩa mekũhe kanitha mweke wa gũtherema. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kĩgomano kĩa mũgwanja gĩa kĩbũrũri kĩetĩkia kanitha wa Akũrinũ guothe bũrũri-inĩ gĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, oho kĩrĩ gĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha wa Akũrinũ wanjĩrĩirio. President Uhuru Kenyatta, atongoria a Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga na Martha Karua marĩ ageni a gĩtĩo ũkũngũĩri-inĩ ũyũ. President Uhuru ũrĩa ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 ya wathani wake akoretwo anyitĩrĩire kanitha ũcio, akĩũria kanitha na bũrũri ũgathura atongoria endi thayũ. Atuhe thayũ wa bũrũri, Ngai atuhe thayũ gĩthurano-inĩ na Ngai atuhe atongoria megũthiĩ na mbere matũnyitĩrĩire na matũtongorie na njĩra cia thayũ na njĩra cia kũiguithania. President agĩthukĩrwo mweke wa kũnyita ũgeni Raila Odinga kĩgomano-inĩ kĩu nĩ kanitha ũcio wa Akũrinũ. Rĩu ũguo ngĩhĩtũka ningĩ ndacoka ndakĩona mũthuri ũngĩ tũkoragwo tũkĩruta wĩra. Ona kĩngĩ kĩmwĩra mũgeithie ndakorwo hĩtĩtie.
Mheshimiwa Raila. Odinga akiuria akurino makamuthura mari na karua niguo matwarithie na mbere ngwataniro yao njega na President Uhuru Kenyatta na marutire bururi wira. Niko hapa na mgomba mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nikamwambia niko na tingatinga, niko na Martha. Nikasema inawezekana. Si inawezekana? Itawezekana kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Oringi kanitha ugithukira President Kenyatta mweke wa kunyita ugeni Martha Karua kwariria kigomano kiu. Na mutikoge kuri undu ndireka nie no mundu angigicererwo igikiuga mamugeithie no ngagikorwo hititie etiguo he mutumia murata wakwa hai na ndahituka haha ngiingira ndamwona ikarite haha onake ni egukite kuhoerwo ri igikimwira mugeithie ndakorwo hititie Martha toka ugeithia andu haha. Munini ucio wa Odinga akirira bururi mari na Odinga thirikari yao ni gatwarithia na mbere tabarira cia uthii wa na mbere cia President Uhuru Kenyatta. Ndamuria maboya kabinda gaka kia ithurano ni mukioetwe kuthiini twina mutongoria wakwa Right Honorable Raila Amolo Odinga. Twamuria maboya tunyitirire bururi utwike ni bururi wa kurumirira watho, ni bururi wa haki cia andu othe kumenyererwo na tutwarithie wira mwega uria murute na tuongerere. Handũ-inĩ ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 rĩrĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũcio wambĩrĩirie, President Uhuru Kenyatta nĩ ahete etĩkia acio taitũ ya mũgũnda wa ĩka 5 mwena wa Naivasha na ciringi milioni 10. Wanjiko wa Kimani nĩ aratarĩria. Nĩ makiri ma etĩkia ndini ya Gĩkũrinũ magomanĩte gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha wao wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi rĩkũngũĩirwo na kĩgoco na mahoya. Nĩguo kumenya ndini ĩno ĩkinyĩte mĩaka 100, amwe a etĩkia macokire kũrĩ maithe mao na gwĩka ũthuthuria, gũkĩoneka onao nĩ manyitire itemi rĩa gũkũra bũrũri kũrĩ mũkoroni, na hau etĩkia ndini ĩno makĩĩta akũri. We have with us some of the founding fathers of our church. We went into the pain of inviting them. They may not have a lot of energy, but I want to appreciate them because we are celebrating them today and we are celebrating the heritage they set for us. We have a responsibility, brethren. We have a responsibility and a very high task to take these to our children. Tunamuona Joseph Ng'ang'a akiwa mwanzilishi wa kanisa hili mwaka wa 1922. Nao kule katika Western 1923 Roho wa Mungu akatembea kule na akakuta Ichegero, Joseph Chegero, naye akamteua kwa njia ya Roho Mtakatifu. Akorino imeanza kama kikundi cha kupigania uhuru wa taifa letu. Sasa anza kusema Ukristiano mpaka ingizwe katika mila ya Kiafrika. Mugeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ nĩ President Uhuru Kenyatta, ũrĩa ũtugĩtwo na kĩrĩkanĩro na ibuku rĩa Gĩkũrinũ arĩ njĩra ya gũtambia ndini ĩno kona ciothe cia thĩ. Niĩ kĩrĩa ndatigana ndamuria no mahoya manyu muthie na mbere kuhoera na kuhoera bũrũri wa Kenya. Na mimi ni mmoja wa wale ambao Your Excellency ulichagua na nikawa interfaith member council, na kwa hivyo tunakushukuru. Hiyo kiti haikuwa yangu, ilikuwa ya kanisa letu yote la Wakorino. Asante. Hĩndĩ ĩno President nĩ amatugĩte na taitũ ya mũgũnda mwena wa Naivasha hamwe na kĩgĩna gĩa ciringi milioni 10, ĩmwe ĩrĩ ya kũhũra njeki ibuku rĩerũ rĩrĩa rĩrĩ na rũgano rwa kĩhumo kĩa ndini ĩno ya Gĩkũrinũ. Na hii shamba
na najua hamtauza, mtajenga, si ndio? Hii ni shamba ya zaidi ya milioni 100. Lakini kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, pia nimetoa shilingi milioni 10 ya kuendeleza injili na kusupport kanisa la Korino, mkiendelea mbele nyinyi wenyewe. Kanitha wa Gikorino uri na arumiriri makinya milioni 1.5 aria matambitie miri yayo kaunti-ini ciothe cia bururi, na haha makiuga kumenya kuria maumite ni kumanyitithanitie na makeranira kuhunjia ndumiriri ya kugacirithia thayu bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, njetago Wanjiku wa Kimani. Thiete na mbere kwamukira mohoro ma Inooro Hwaini, tukwamba kuhumuka o hanini ndugathie kuraya, nituracokereria.